O muthenya riũa rĩkĩratha, bũrũri wa Mugikuyu ũcangararaga kuma Ngong'u nginyagia Karimatura nĩ bũrũri ũkoragwo ũmbĩtwo igũrũ rĩa ũndũire ũrĩa ũbangaga ndigi cia kĩondo kĩrĩa gĩkuaga marĩa mekagwo na mekagwo. Ũyũ nĩ ũndũire warũngaga maũndũ makarũngara o ta mũtarakwa wa Lebanoni. Nĩkĩo tũkanĩte haha tũgũcokeria ngatho tũkiuga atĩrĩrĩ, thai sasa ya igai thai. Igikuyu augire kwigaya ti gukua. Ga maundu makura we mo na warie maundu makurira we moyo na wire andu akura bendaga rira we moyo. Tiga gwetera makana gwa rire mwenyo metaragire anga baba ugaga ona ni ndaiguaga kae wotaragia na muci uno waku. Na mwene muciĩ nĩ eharagiria wega wa mũira acokereire mumumbi ũũ atĩ atigaga banga nyumba yake nĩguo kũrigĩrĩria haranio ciĩgiĩ igai. Ugai wa Mugikuyu wa tene ũrĩa twagayaga naguo nĩ gĩthaka. Ungeagire mutumia wathia gokauna githaka okauna mwena uria ucio kamunengere githaka giake ukaumara ngwathi kongora mwena uria ugathi kumunengere githaka giake micii iyo yothe yakoragwo yaku kungiaremirio uguo wathi kwa toguthi gukura atumia acio othe ni kuri mare mone kugutega kuga ithaka icio ukenda kuga githaka kimwe ona koneka 100 atagati ga atumia acio waka nao hara wakaga haku no wakaga thingira waku na thingira ucio niguo ari ikuru ria atumia acio othe anio ria tuega cira tuli horo ndi mororani. Uyu nĩ mũciĩ wa Gikuyu na Mũmbi mũkũrũ wa Nyagathanga kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ wacera njire gukunyorora mũgikaire guku ni gwa Gikuyu na Mũmbi ũrĩa twĩkinyĩtie kũhoya kĩrĩra kĩgiĩ igai rĩrĩa rĩtũmĩte mĩciĩ mĩingĩ haragane na angĩona magaitana thakame kumana na thuti wa indo iria ciatigĩirwo mũgambo. Ũngĩthiĩ kũndũ kũingĩ mĩciĩ mĩingĩ thĩinĩ wa bũrũri rũrĩrĩ-inĩ rwitũ ũrakora kaburi nyingĩ mũno na andũ magakua matakinyanĩrie mĩaka na wathianga ũguo ũgakĩona ti therũ thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ nĩ kũrĩ handũ haingĩcanĩte. No ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Andũ nĩ mekũninana na manine njiarwa ciao icio ũrenda gũkinyĩra. Hithĩrĩra njiarwa yaku nako waciarĩte nake ndũĩkĩre agacoka imere maũndũ-inĩ mayo ona no egakegea indo handũ ha kũmĩgĩrĩra kĩrumie gathira. Ngucanio ciĩgiĩ mĩgũnda na ũtonga nĩ ciũkĩte na mũrurumo mũnene gĩthaku-inĩ gĩa Gikuyu na Mũmbi ũũ atĩ irehete nyamũkano kũrĩ andũ a nyumba imwe na kũrutĩra mwaki wa rumena gatagati-inĩ ka rũrĩrĩ. Kaĩ Mugikuyu egayaga atĩa? Mugikuyu nĩ aikagia ritho manjarara akerora bũrũri na akerora mũciĩ wake etara matukũ marĩa aninĩte thĩ ĩno na igua mwĩrĩ wake nĩ ũrathiĩ ũgĩthiraga hinya agakĩhũrĩra thimo ĩrĩa ĩragwo nĩ Mugikuyu atĩ kwigaya ti gukua. Akĩmenya ndangĩenda akome aturanĩrwo hamwe na ngomi atahete ategaĩte. Andũ nĩ matige kũhatĩria na o mũhatĩrio ũkĩte nĩ kũrĩana nĩ mekwĩrĩa tondu gukinya indo cia mundu uri na ndoekaine ati tone aciarire nawe mwana ucio areraga mwiko indi oni mwari kiriko itia kiriko kia ndugu na hekira wagitahaga giki weciria ukinyire ikinya indo ciake cia thiini iri na mutumia wake ari hori ni mukuria ciana ciaku. Matukũ-inĩ maya thutha wa mũndũ gũkua nĩ kũratumũka ndugamano hiũ igũrũ rĩgiĩ ũrĩa indo ciake ikũgayanio gatagati-inĩ ka andũ ake na angĩkorwo mũtigĩrĩ nĩ ahandĩte itimũ kũngĩ mbegũ ĩyo ĩkeyumĩrĩra rĩrĩa yakua na ĩgetia kĩhoto kĩa igai na hau rumena na haranio ikomba mũciĩ macũngĩrĩra nĩ mũciĩ ũkaihũrwo nĩ njũkĩ na kĩrumi gĩkomba kuo. Tonyorete ũndũ ũcio nĩ wonete ni haha kwa mwenyewe mũirĩtu ũcio anjitagwo nĩ athuri erĩ agatwarwo kũndũ kũu kuria ihuri urumite kana ni kwa muthuri kana ni kwa mundu ucio uthiite na nja agatwarirwo. No tige kwendia igai andu amwe na moragitwo ni kwendia igai mwatigĩirwo igai mugacoka mugathugunda reke ngwire we Mukenya we ũrathikĩrĩria ũngĩgetekĩra tĩri wa thoguo wendio ona muthie mugure kũndũ kũngĩ mutikagacĩra. Kũringana na heani kĩrĩra matukũ-inĩ ma tene mũndũ angĩamenyire egaya nĩ agũtumũra mbara mũciĩ eraga mũratawe wa hakuhĩ ũrĩa akenda indo ciake ciĩkwo akua mũgambo ũrĩa watĩagwo na rĩmwe ũkanyuĩrwo muma. Ndangĩkĩaga mũrata wa rika rĩu maruĩte nake agakĩmwĩta akĩmũhe thiri cia mũciĩ wake kũringana na ũrĩa onaga angĩonire angĩthi kwigaya nĩ ũkũgĩa na mbũkĩrĩra Hihi arege kũheo kanyamũrĩ atuĩkaga mũndũ mũgĩ akegaĩra mũthuri ũcio na kĩhitho na gĩthiri agakĩmwĩrora mũciĩ wake angĩenda
na agakiamberia kuna mburi matu kana gutambura o mundu kiria akenda ngie nakio. Iyo yari njira imwe ya kwigaya. Hindi iyo mwana oyagwo ta kirathimo na angikorwo aciaritwo nja wa kihiko ni aheagwo igai thutha wa athuri guikara thi. Menyithia muiriguo ati ni uri kaundu kangi kana hau hitho-ini. Muiriguo amenya akamenyaga ni ari muiru ana akona wakendeke hitho na hau hithite. No angikorwo gutire mundu wa kwanyu uki ana uthiaga gukunga na ni oi mwina mucio waku. Ara matuike tondu ni utongire nugeire indo. Angikorwo ni ukugea indo ucio ukamugaira kurenda kumugaira. Akone nyumba yake muheire munengere yake. Mitaratara ino no yo eterefaga ruriri rwa ikamba na igiri cietanitwo na Gikuyu, no aya gutire kindu mutumia angiagaire angikorwo eyumirire murume akua na ati matingetikirire mundu egwatire gacunji ka utonga wa mukui angikorwo ndaraciirio. Kwitawa kukuthea agithire na ndiaguraritie ndiamuguraritie ucio ndari mutumia wakwa, hiyo ilikuwa mapenzi ucio yale ndugu ndangiuka ati auga ati wale murume wakwa ekira hapana. Tariu ndari na atumia ana tiho riu wina ciana ici na ni mathire thiko cia riu kumana na kwaga umenyo muiganu andu a nyumba imwe marekora makihanda rumena gatagati-ini kao makiriria mwana wa muiritu aheo gicunji kia igai undu uria athuri marauga ni wari na mutaratara waguo. Muiritu muci indio marikuo anja kamurume we ni waku we no waku muiritu ucio angoro ni mugundo gugaira ciana ciake ciaku onake muiritu ni mwana waku tondu ndariki na murume aciarira hau ciana icio aciarira hau ikiri ciana ciaku. Umuthi ni kuri no tuthi ni kuri muthuri weho na akinyite gukona ni athukumite andu ake magathoma magathi wega ana makakora ithe wao hakaumira kamundu kamatuka gutuga aciari acio magikoma na makiria ne kukamatugaga ne kugaruruku ukona mwana waku ni wororete aguka wenda ngireka makomeme na ngaragu ni agayaga. Ona magitaragiria mutino uria uratunga micii miingi kumana na kwaga kwigaya riria mundu ari muoyo marauga haranio ciigitiri gitaro-ini gia gatagati wa bururi nicio cihuritie fairo magoti-ini macira maria moyaga miaka miingi gutwithanio na gutuma amwe kwamurithio kuma igai-ini riria matigiirwo. Kindu kiria gitumaga ukona mbara na kwaga kuiguithania kahiha thiini wa mucii na muno mwena wa tiri ni andu kwiyenda na kwaga kwaria ma tondu magai maga gwathikirwo migambo ya andu makomire aga gwathikirwo ruriri rwitu na maoma tutikorwo twi handu hega. Ni ciigie unduire wa igai uria utuiye Mugikuyu uria umuheaga mwerekera wa maundu ukamutua mundu kuna amu unduire na Mugikuyu no tagikwa na mukungugu itiumanagwo. Jigwa matuna ndindiko iri maguru na Mugikuyu akiuga ati muthomi mugi aikagia ritho kabere na niguo kurigiriria ngai hati cikoretwo ikiyumiria ciige igai. Mugikuyu ebangaga tene niguo kurigiriria maundu moru gukorwo makihandika thiini wa mucii wake. Ngiribotera Inooro TV kuma kiumo kia Mugikuyu mukuru wa Nyagathanga kaunti ya Murang'a, njitagwo Julius Karithi wa Munene.